Mĩhang'o ya ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgacĩrithĩtio na njĩra nene harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa. Ũgitĩri ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa ngwatanĩro ya NASA atĩ nĩ megũkorwo magĩcokereria mĩrũrũngano yao mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma ceceni ya borithi ya Central, maabithaa a borithi mekuhanaga thuraku marĩ cemba kũng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ya kũmaminjĩria maĩ. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩharo kĩa Uhuru Park kũrĩa mambura maya megũthiaga na mbere, rũhonge rwa NYS ruma ritho kũrora na gũceka mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akuĩte kĩndũ o gĩothe kĩũru kĩngĩhaũra ũgitĩri kana thayũ. Haha ona cindano ndũngĩingĩririe. Mũtongoria wa bũrũri, ageni ona a Kenya arĩa megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya na njĩra nene nĩ macanjamũrirwo na njĩra itiganĩte. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii siku ya leo ni Luteni Kanali Meshack Sinkira Kisoya, anayeongoza kikundi cha kwanza Meja Abraham Kipngetich Lagat, anaibeba bendera Luteni Florence Chitanda, bendera ya kikosi cha tisa cha jeshi la nchi kavu. Marina Russell, wanafunzi Silas Kirimi. Kikundi cha pili naongozwa na Captain Fred Kianzi. Maya mothe mauma o mamwe ma marĩa bũrũri wa Kenya ũngĩrahĩra thutha wa kũheo wĩyathi na kũririkana arĩa makuire o ũndũ ũmwe na kũgurara makĩrũĩra wĩyathi ũyũ tũrĩ naguo. Mafundi wetu wa mitambo Bwana Bakari Juma. Thutha wa ũgitĩri kũgacĩrithio gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ twĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte mbere ya gĩthurano gũkorwo gĩgĩtabanio guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa rĩtwa nĩ Ngatho wa Nyũtũ.